wa Kenya ni ukwehera namba 3 thiini wa Sub-Saharan Africa ukorwo ri na utonga munene thutha wa kuherio ni mabũrũri meri Angola oro ũndũ ũmwe na Ethiopia. Kioneka bũrũri ũyũ wa gĩtarũ kĩa East Africa ni gukorwo ukiremwo ni kugucĩrĩria aigithia. Kurerikana gukura kwa bũrũri wa Angola na Ethiopia ni gukuonania bũrũri wa Kenya ukiharũrũka nginya namba 5. Bũrũri ũrĩa ũtongoretie kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ IMF ĩronania Nigeria nĩo marĩ na ũtonga ũrĩa mũnene, naguo bũrũri wa Angola nĩ ũkoretwo ũhĩtũkĩte bũrũri wa Kenya kũringana na riboti ĩyo. Nĩ ũgũcikora hau karatathi-inĩ gaka ka mbere itambũrũkĩtio wega, na nĩ kũrĩ na mbirũ ĩreheragia kana ĩkoretwo ĩkĩenda kweheria kũrĩa bunge-inĩ ya icirĩro gũkorwo magĩtĩkĩria wendia wa maparastatos ci hau karatathi-inĩ ka mbere. Ikĩmũthikĩrĩria tũrore ũhoro wĩgiĩ ũcenjania wa mbeca. Dola ya Amerika no ĩthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria ciringi ya Kenya, rĩu ĩkĩrũgamĩra hakuhĩ ciringi 123.24. Na to ũguo tu mũthikĩrĩria, onayo paundi ya kũrĩa Ngeretha no ĩthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrĩka kana kũhinyĩrĩria ciringi ya Kenya ĩrorete ciringi 150. Nĩngũkorwo ngĩkũhutĩria ndagĩka o ĩmwe ĩgĩcokereria, no reke tũkũririkanie ciwa kũrĩa Nyox na muthikiriria witu twathiĩ rĩu ngathĩti-inĩ ya The Standard ũhoro ũrĩa ũtongoretie nĩ wa kĩeha wa gĩkuũ gĩa Professor George Albert Omore Magoha aciarirwo mwaka mwerũ mwaka wa 1952 tarĩki 1 Januari 1952 arahurũka tarĩki 24 Januari mwaka ũyũ tũrĩ wa 2023. Mbica yake ĩrĩ haha karatathi-inĩ gaka ka mbere. Ngathĩti ĩroiga mũhũri wa ngita ũrĩa wacokire gũtuĩka minister. Nĩ ũhoro wa kĩeha bũrũri ũrĩtwo nĩ njamba ĩno ĩrĩa ĩrakoretwo ĩkũrĩkanĩte mũno rũhonge-inĩ rwĩgiĩ gĩthomo. Ngathĩti ĩrandĩka ĩkoiga mũndũ ũgwĩtwo Albert Magoha nĩwe ũrarĩ minister ũrĩa ũrekũranĩire mũno ũhoro wake wa gũkorwo arĩ na mũrũgamo mũrũmu na ategũcoka na thutha. Rũhonge-inĩ rwa gĩthomo rũramũtua minister ũrĩa ũgũtũra aririkanĩtwo mũno bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Arahurũkire na mĩaka 71 na ndũmĩrĩri cia macakaya nĩ ithiĩte na mbere gũtũmwo nĩ atongoria hamwe na mũingĩ. Mũgathe William Ruto ndũmĩrĩri-inĩ yake kuma ĩgiĩ gĩkuũ kĩa Magoha aroiga nĩ ararĩ na mũnyaka wa gũkorwo oĩ na akarutithania wĩra na mũtigaire professor honge-inĩ itiganĩte kuma kũrĩa university-inĩ ya Nairobi, agĩthiĩ magĩtuĩka amemba ndundu ya minister thirikari-inĩ ya Uhuru wa Kenyatta, na aroiga bũrũri nĩ ũrorirwo nĩ mũndũ ũrarĩ na kĩheo, mũndũ wa mwanya, mũndũ ũrekũranĩire na ndungata ya bũrũri wa Kenya. Nĩyo ndũmĩrĩri ya mũgathe William Ruto na yandĩkĩtwo na ndemwa ndune karatathi-inĩ gaka ka mbere ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, na rũgano rũrũ rũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga 6 na karatathi-inĩ ka 7. Wathiĩ karatathi-inĩ ga 6 nĩ handĩkĩtwo ũrĩa Professor George Magoha arĩ mũmemba wa gĩkundi kĩmwe kana bendi ya wĩini ĩtagwo Luna Kidi Band. Ũhoro wake wa gũkorwo akũrĩkanĩte, ti andũ aingĩ moĩ atĩ nĩ athakaga ngita bendi-inĩ ĩno, no hĩndĩ ĩmwe kwarĩ na igongona kũrĩa mwena wa Gĩthumo mweri-inĩ wa 10 mwaka-inĩ wa 2020 rĩkinyĩtio nĩ Mheshimiwa mũgathe Uhuru wa Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Magoha hĩndĩ yake yakinya kwaria nĩ akorirwo akiuga maũndũ marĩa athomire thĩinĩ wa bendi ĩyo ya Luna Kidi na gũkorwo marĩ na wĩigĩrĩrĩki na kĩharĩro nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maramũtuĩte mũndũ ũrĩa arĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na maũndũ mathiaga na mbere harĩ rwĩmbo rwa Jerusalema andũ mainaga, na nĩ kwarĩ na kaũndũ karĩho andũ ona gũkũ mwena wa Gĩthumo nĩ kwainirwo, na harĩ kabica ka Magoha gathiaga na mbere andũ arĩa angĩ makĩina we ndainire. No hĩndĩ ĩrĩa arũgamire kwaria nĩ akindĩrire ũhoro ũcio akiuga nĩ arĩ thĩinĩ wa bendi ĩno na athakaga bass guitar atanacoka gũthiĩ kũrĩa university-inĩ ya Nairobi, na nĩ ũgũgĩkora ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre wake kuma arĩ o mwana mũnini gũthiĩ nginya gũtuĩka vice chancellor university ya Nairobi, gũtuĩka chairman kana mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya igeranio neki, na gũthiĩ gũtuĩka minister, na thirikari ya Jubilee yoima aracokete agathiĩ gatuĩka mũrutani kũrĩa university-inĩ ya Maseno arohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ ũthĩnjani. Rũgano rwake rwĩ karatathi ga 6 na ka 7 na mbica ciake
kundu atukanite na ciana, kundu kungi arahingura maratathi ma igeranio, na kundu kungi ona ikarire giti ta murutwo hindi ya igeranio hindi yo kwari tariki 10 tariki 30 wa 10 mwaka-ini wa 2018 hindi iria igeranio ciagithiaga na mbere. Gikuo giake ni igutha inene muno kuri bururi wa Kenya. Arahurukire muthenya wa ira kuria kana muthikiriria kurarikana mathukuru maria marari na maumirira mega ma kigeranio gia KCSE ta kuria gwitagwo Trans Nzoia ni marari na aciari aingi muno marari kuo gwetha mieke ya kuingira kirathi gia form 1. Kurari na aciari 1,000 marathiete St Anthony Boys Kitale. Thukuru uria kurarikana ni uratongoririe kana urari gatagati ka mathukuru maria marekire wega. Deputy Principal Victor Onsare yararirie na gatheti no ya Standard na aramera kurari na aciari aingi muno marokite gwetha mieke ya thukuru ucio ni gucikora hau karatathi-ini gakana cia Mary Ann Kitani mena methe Kalenturi no mathiete na mbere ni gukirikana ati Kitani ni akorirwo agikio nja ni igoti nyumba iria kwirikanaga niwe wakite. Ni gucikora hau karatathi-ini kau ga gatano. Turathi tuthiete cia Magoha ni twatamburukirio na njira njega karatathi-ini ga gatandatu, karatathi-ini ka mugwanja nicio ciri hau. Chebukati kuga ati ni acereirwo ni Amos Wako na Raphael Tuju ati mendaga mathoge maumirira ma githurano kana mamenye uria meguthondeka githurano gicokerwo. Manirira William Ruto ati bururi ni ungiakorirwo wi handu haceke. Araragia mbere ya kamiti ya etongoragio ni jaji Mucherule iguru rigie kurora maundu maria mathire na mbere hindi ya githurano. Nigukoretwo na andu aya kana makamishna ya IEBC magithie gukiaria ici cia National Security Advisory Council matariria andu aria mamacereire. Ndakora Deputy Chief of Defence Lieutenant General Francis Ogola, Solicitor General Kennedy Ogeto na kuri na angi haha ndakora mandikitwo ona uria wari munene wa borithi kana AIG witagwo Hilary Mutyambai. Ni gucikora hau karatathi gaka na ndenda urugamire karatathi ga 14 jama ni tondu wa Musa